Kinyĩte na BBI kana kũringana na woni waku, nĩ ũrona ta kũrĩ ũndũ mũgeni ũgũkorwo ũgĩũka na no nginya tũtũre twĩkaga ũũ after every 5 years? Reke ngwĩre, it's good that twĩna constitution ĩna mĩaka 10, ĩthiĩte 11 na igĩrĩ. Rĩu mwana wa mĩaka 10 already e kĩndũ class 3, kana ĩtagwo thikũ ici ĩtagwo ndũ? Grade 3. Nĩ mwana mũgĩ, nĩ aramenya wega na ũndũ ũtarĩ mwega. Koguo mwana ũyũ witũ ũgwĩtwo constitution ĩno njerũ rĩ, nĩ twerĩtwo ĩkĩhĩtũka 80% good, 20% has contentious issue. No tondũ Kenya nĩ reachĩte handũ we need a constitution, we will change the problems that are there later in future. It is right now and the right time. Ngũkũhe example simple. Gĩkũyũ gĩkĩ kĩ haha ĩ, mũndũ thikũ ici araikaraga araikaraga kuota. Niĩ mera ya kũrĩa Siaya, niĩ reke ngwĩre, Maina wa kĩhumo, ndũkona mũgũnda wakwa. I can tell you here for free, ndũngĩikara kũrĩa ingĩikara niĩ. Maina, no njikare ĩka 4, we ndũngĩ afford ĩka 4, and I'm pointing you, telling you the truth, nĩ ũndũ kũrĩa twĩna community land, and my brother here, you can attest. Ũyũ nĩ mera ndĩrakwĩra ũũ tondũ nĩ wa Dandora, nĩ aramenya, nĩ athiĩte nginya mathiko na kũrĩa akona ũrĩa kũhana. Mũndũ wothe ũikarĩte ghetto, I can tell you, they know everywhere. I can live in a 4 acre house. Gũkũ andũ no maikarire tũkuota na mathiko ma Mũgĩkũyũ maingĩ mathiaga kũ tũburi. Mera ndĩgathikwo kaburi. I'm telling you in a nice way reason why ithuĩ tũtingĩthikwo kaburi. Tugaga twĩna mĩgũnda gũkũ rĩ. Ndenda gũkũhe example. Kawangware rĩ, na area ĩmwe ya Ndangũrĩti rĩ, Ndagũrĩti yarĩ icagi-inĩ. Nĩguo thaa ici ndũngĩthikana Ndagũrĩti, ndũngĩthikana Kangemi. Kangemi yarĩ icagi-inĩ, nĩ yarĩirwo nĩ taũni. Mũndũ wa Kangemi no athikirwo kũ? Lang'ata. Wakili, you know what I mean. So mũndũ ũyũ nĩ mũhatĩrĩrie nĩ social economic life, na atangĩteithio nĩ constitution, the Kikuyu person is endangered. No athire kũrĩa rũgũrũ ethe mũgũnda arathikwo kũrĩa kũrario na ng'ombe ĩrahinya. By the time amenyete ũrĩa gũikara rĩ, we have to be honest with one another. We have to help them. One man, one shilling, one vote, it was theirs, but I'm sorry to say, ũrimũ ũrĩa marĩ naguo, maroraga Raila makahingwo maitho, matirona gĩkĩ nĩ gĩa kũmateithia, monaga Raila. Now I want to tell them, tondũ Raila ndakĩrĩ ho rĩu, nĩ Ruto wĩ hau na Raila. Muone Raila ĩ, mũgũithie one man, one vote, one shilling. It is going to come. It is the right moment of bringing one man, one vote, one shilling. North Eastern tũmateithie na 1K, 1 kilometer, nĩgetha onao mathereme. We don't want to leave anyone behind. And having a pattern in Kenya like Nigeria, the better. President oima east, vice president kana deputy akoima west. No tũgae Kenya east, west. Raila angĩkorwo nĩwe president waku, no Raila rĩu ndakiumĩte west, tondũ nĩ western region, nĩ region. Rĩu mwena ũyũ wa Gĩkũyũ-inĩ o ũguo nginya icũa-inĩ nĩ east region. No marute deputy, ĩgakorwo ĩkarehe kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ harnessness of what? Inclusivity. Na inclusivity title ĩno yaga kũrorwo wega, one day, one time, either ngakorwo ndĩ muoyo kana ndigakorwo ndĩ muoyo, Kenya ĩno no ĩka separate. I'm telling you, many people feel they are not part of Kenya. Kaga tũtangĩiganĩra na ũhoro wĩgiĩ process ĩrĩa tũkoragwo twĩna tũgĩthiĩ IEBC, tũkoragwo tũiganĩire na ũhoro wĩgiĩ mĩtaratara ya gĩthurano, tũgakorwo tũkiuga ũyũ nĩwe wahotana in a fair Ndĩngĩhotekana. way? Ndĩngĩhotekana nĩ ũndũ rĩrĩ, Kenya is a social 43 states. Let's not lie to one another. He's a historian. Ndarũmwĩra hii nĩ ũndũ kĩ nĩ lawyer. Before Kenya was Kenya, what was Kenya? Nona Sudan yothe na Egypt mwena ũmwe yetagwo Kemet. Haha hetagwo Ethiopia, yetagwo Punt. No igua Kenya ĩno ĩ yarĩ na rĩtwa. All these communities ciarehirwo hamwe, they are different countries, na nĩkĩo iguaga Luo nation, Kikuyu nation. They were nations with their diverse and k and chiefdom. Marehwo hamwe, makĩrehwo maikaranie pamoja. Mũthũngũ nĩ aremirwo gũikara na arĩa angĩ. Ũngĩthiĩ tũkanti tũmwe tũkorwo tũhana ta Rũirũ nĩ Norway, Rũirũ rũgima nĩ Norway, hena Norway. Waigua Malta nĩ language ĩmwe, Maltese. Every country in Europe is actually a language. Koguo Kenya rĩ, we are actually doing better than mũthũngũ ũyũ tũkaga gũtũbundithia. We've survived with each other for 60 years under 43 tribes. If we don't know how to live pamoja, tuikaranie hamwe, these 43 tribes will come to divide. Na ndirauga nĩguo, but it will come to happen. Nĩ ũndũ tũtiendaga gũikarania, we just put competition tribal and tribes will fight. Nona ũndũ ũrĩa gwathire no, Sudan, that will come to Kenya. Twaga gwĩka kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ inclusivity. Aya, thank you. Mheshimiwa, tondũ ndeto ĩno ĩrarehwo kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri na nĩgetha tũthiĩ he wakiri naigua okay, tũrarora ũhoro wĩgiĩ gwĩka overhaul kĩndũ gĩgwĩtwo constitution itũ kana nĩkĩ na thaa ici tũraria ũhoro wĩgiĩ, tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ IEBC, nĩ tũĩ ũhoro wĩgiĩ ũthũrimi wa mĩhaka ona nĩ mũcerere. Then na ndeto ĩno rĩngĩ andũ no nĩ kũrarĩ na discussion cia ũhoro wĩgiĩ constituency ingĩũra, ingĩ cituĩke iria ciakĩrĩ protected itakinyĩtie namba ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. Is it time twambĩrĩrie kwaria ũhoro ũcio? Thaa ici tũraigua kwĩna maybe suggestions cia mĩario ĩthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa mbunge kũrĩa mũrĩ ũhoro wĩgiĩ bursary. Ndaigua andũ marathiĩ kũgĩra bursary magakinyangana. Ndeto ĩno, is it time we start talking about that? Thengi mũno Maina Kĩhumo nĩ kĩũria kĩu, tondũ ngwĩciria rĩrĩa tũrarĩ nawe nani mũndũ wothe wa Embakasi gũkũ Embakasi West Nairobi, niĩ ndĩrĩaragia maũndũ merĩ tu. Wa mbere, mĩgũnda. Nĩ ndĩrenda andũ maheo taitũ kũrĩa Embakasi. Andũ nĩ monire mĩgũnda ihinda rĩarĩ ho harĩ mũthee warĩ na rĩtwa ta rĩakwa kuo, na andũ nĩ monire no matirĩ taitũ. Twauma hau nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo, tondũ gĩthomo kwanja gũkũ Nairobi, akorwo kũrĩ mwana ũkoragwo hatĩrĩirio nĩ mwana wa Nairobi, tondũ gũkũ ona warora ciana iria irathomire rĩ primary rĩ, standard 8 magerio arĩa rĩu marathire form 1, kwĩna ciana 44,000 thĩinĩ wa Nairobi arĩa maragire mathukuru, no nginya metherwo kũndũ kũngĩ kũrĩa mangĩthiĩ. Koguo nĩ kuonania gũkũ twĩna thĩna. Nĩ waria ũhoro wa bursary, rĩngĩ nyanjie na ũhoro ũyũ wĩ haha thutha biũ. CD, NGCDF, mbeca ici cia NGCDF, na mũndũ ndakana aikare ecirie mbeca cia NGCDF nĩ cia mũmbunge. Icio nĩcio mbia iria mũingĩ mahotaga gũkinyĩra direct, gũtirĩ mbeca ingĩ, tondũ bursary nĩ weno akorwo nĩ thukuru ĩrakwo yakagwo harĩa tuge na public participation, maguga harĩa nĩho tũrenda hakwo kĩrathi, ĩgakwo hau. Warora ũrĩa mbeca icio igayagwo rĩ, iragaywo na wondi. Thaa ici thĩinĩ wa constituency yakwa rĩ, constituency yakwa Embakasi West, na thĩinĩ wa constituency yakwa 50% nĩ Gĩkũyũ, alafu the other 50% ũgatukana. Warora ũrĩa mbeca igayagwo, igayagwo na kĩwondi. Niĩ ndĩ na wondi inya kũrĩa North Eastern rĩ, kwĩna constituency ĩna wondi mũgwanja, maheagwo makĩria mirioni 30 kũngĩra. No atora ndĩna 230 harĩa thĩ arĩa monaga I'm one of the lowest mbeca iria tũheagwo. Koguo ũhoro ũyũ wa kuga one man, one vote, one shilling, akorwo kũrĩ mũndũ wetegire na ũhoro ũcio, kwanja akorwo wĩ mũikari wa Nairobi, hau nĩ wambire ũkĩgũa. Akorwo umĩte Kiambu, nĩ wambire ũkĩgũa hau. Aya kuma Western, tondũ icio constituency nacio ciĩna andũ aingĩ hau Western, kwĩna ingĩ hau Nyanza na ingĩ citũ gũkũ nginya Meru, Central, nĩ ithuĩ tũkaga tũteithio nĩ ũhoro ũcio wa one man, one vote, one shilling. Gĩcoka rĩ, kĩũria gĩaku kĩa mbere rĩ, harĩa tũkinyĩte katiba itũ rĩ, thutha wa mĩaka 10 nĩ tũrona twĩna thĩna wa katiba. Na warora proposal iria president atwandĩkĩire rĩ, ambire aratwĩra rĩu rĩ, ĩno NGCDF rĩ, ĩkĩrai harĩa harĩa thĩinĩ, ĩno Senate rĩ, nĩ kwenda ka oversight, ĩno kĩrĩa ũhoro ũyũ wa mawaziri rĩ, matiũkaga thĩinĩ wa system ĩrĩa twarĩ nayo mbere. Rĩu tũragia kĩũria gĩgathiĩ gwĩ committee, committee ĩgeta waziri, kĩũria kĩngĩ gĩgacoka rĩ, nĩ mũgũkorwo mwaikara. Aratwandĩkĩra auga cenjiai kĩndũ gĩtagwo standing orders, nĩcio citũ cia mbunge citwathaga ũrĩa tũkũruta wĩra na ũrĩa tũngĩ admit nginya mawaziri. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, system ĩno tuoire ya katiba ĩno tũreta presidential system, ĩno system ndĩratwarana wega na ithuĩ, onokorwo harĩ maũndũ yatũreheire, devolution of funds, counties, kĩ mbeca cikĩhota gũthiĩ gũkinyĩra mũingĩ, no structure ya thirikari nĩ harĩ handũ tũrona rĩu Twamĩcire, ndĩatũtwarire wega, tondũ thĩinĩ wa a parliamentary system, parliamentary system nĩ ĩrĩa twarĩ nayo mbere, twĩna president no andũ othe marĩ thĩinĩ wa mbunge. Ũmũthĩ ũyũ kĩrĩa kĩratũma nginya maandamano makorwo marĩ njarĩ Nĩ tondũ mũndũ ũrĩa wanyitire kura 6.9 million, na icio mwandĩke 6.9, nĩcio iria IEBC yatangathire. Ona twauga maũndũ mangĩ, nĩcio ciatangathirwo. 7.1 million nĩcio Ruto onire. Mũndũ ũrĩa wonire 7.1 million rĩ, agĩthiĩ State House. Ũrĩa wonire 6.9 million tũkĩmũtiga bara. Rĩu athiĩ maandamano tũkona tarĩ mahĩtia. Nĩ katiba ĩno yamũtigire bara. Na nĩkĩo ũrona Ruto aracokire arauga atĩrĩrĩ, no mũthondeke gĩtĩ kĩngĩ gĩtagwo leader of opposition, no parliamentary tũracoka. Rĩu tũrageria ĩno presidential twĩ nayo, katiba ĩno rĩ, rĩu nĩ gũcenjia. Amendments. Tuoe mawaziri maya tũmacokie bunge, twethe njĩra ya kũma. Tene rĩ, waziri ambaga gũkorwo e mũmbunge, ona okorwo ti mũmbunge ambaga kũnominatwo, ũkamũnominate atuĩke waziri. Wambaga kũmũingĩria bunge nĩgetha rĩu ũmũhe gĩtĩ kĩa waziri. Ĩno system noyo rĩu tũrageria gũcokia. Warora maũndũ maya, koguo wa ũhoro ũyũ wa review of constitution rĩ, no nginya. Number two rĩ, harĩ maũndũ marĩa BBI yarehete. BBI nĩ yaugaga, nĩ tugaga ũhoro ũcio wa one man one vote, nĩ tu ũhoro wa leader ĩno, leader of opposition, ĩno ya agenda two thirds prime minister. Ta rora maũndũ mau, ithe timo tũrarĩrĩria haha. Rĩu rĩ, Ona president ya BBI nĩ yacokire, tũtige kũhenania, harĩa mũnene yandĩkire marũa rĩ, ĩyo nĩ BBI rĩ, yambire kũrehwo. We ũrĩa arenda nĩ gũcenjia, handũ ha gũcoka tũthiĩ referendum rĩ, ta gĩtĩ gĩkĩ kĩa leader of opposition na wakirie kĩrĩ haha niĩ thĩinĩ wakwa rĩ, gĩtĩ kĩa leader of opposition nĩ kũmaanisha nĩ wamba gũcenjia structure ya thirikari, na ũngĩcenjia structure ya thirikari nĩ wagĩrĩirwo gũthiĩ referendum. Ũguo nĩguo katiba itũ yugaga, tondũ hatirĩ mũndũ ũyũ arĩrutaga wĩra ũrĩkũ. Ĩyo nĩ ngũtigĩra mawakiri marie. Njoke ndĩkĩrĩrie na ũhoro ũrĩa wanjũria wa boundary review. Rĩu nĩrĩo ihinda rĩa gwĩka boundary review. Weterera gwĩka boundary review 2025, 2026, tũgakorwo tũkĩrũa hĩndĩ ĩyo, Andũ nĩ makarũa. Tondũ gũtirĩ mũndũ wa mbere, gũtirĩ mũmbunge ũngĩtĩkĩra constituency yake yũre. Niĩ yakwa yagĩrĩirwo kũganio ta maita matatũ. Gũkũ Nairobi BBI yatuongagĩrĩra constituency 12. 12. Koguo gũkũ o constituency nĩ yarengagwo handũ gacunjĩ gacunjĩ. Gũkũ tũngĩrĩ na mbunge, Nairobi tũrĩ mbunge 17, tũngĩrĩ na mbunge 29. Mũndũ nĩ akuga acio mbunge nĩ aingĩ. Ũgoka mũthenya wa basarĩ, ngĩheana basarĩ, tondũ heanaga igathira andũ marĩ raini-inĩ, ũcio ũngĩ agoka akandĩrĩra niĩ nĩ ndaga. Ngarora ũũ mũtumia ngwĩka atĩa, ona niĩ ngaigua maithori. No rĩu ĩ ici twagaya haha mũkĩonaga. Ciathira. Na nĩkĩo wona kĩũndũ kĩu kĩhanĩka Rũirũ. Ti ũndũ ti ũndũ ta mũmbunge ũcio, mũmbunge no ngwĩre harĩa arĩ ũrĩa ngoro yake araigua atĩ no gũkorwo atĩ harĩ mũndũ ũrũndirwo nĩ ũndũ wa basarĩ. Gũtirĩ mũmbunge ũngĩenda ũguo. No rĩu rĩ, kura iria ndĩ nacio gwakwa rĩ, nĩ 146,000. Andũ aya othe magũka, andũ ndĩna andũ 300,000. Basarĩ ndagaya, ona ingĩhe andũ aingĩ atĩa, ndingĩkĩria andũ 8,000. No. Icio nĩ mirioni 40, ndingĩkĩria ũmahete 5,000 ithano. No kũrĩa North Eastern nĩonaga makĩheo kura 15,000. Nginya pocket money. 20,000. Niĩ ndanona ceki ĩyo na maitho, na njarie ndorete kamera ĩno. Mũgĩkũyũ ũrĩa wĩho ũthikĩrĩrie, rĩrĩa ũkona mwenje ahiũĩte bũrũri ũyũ nĩ ũndũ wa gĩthomo, ngiugaga andũ aitũ tũtiraheo mbia, mũnyite mbaru tafadhali. Ũhoro ũyũ wa review rĩ, review nĩ hĩndĩ ĩroka. Twagĩrĩirwo gwĩka ũhoro ũcio thaa ici, no tũtirĩ commission, gũtirĩ na IEBC commissioners, koguo tũtingĩarĩrĩria ũhoro ũyũ. Na no tũkinye handũ tuge rĩrĩ, handũ ha gũtunya andũ a kũrĩa Othaya, tondũ Othaya nĩ constituency yagĩrĩirwo kũra, handũ ha kũmatunya rĩ, harĩa Tetũ na kũngĩ haha Mũrang'a rĩ, no tuge tũ protect icio igitĩrwo, tuongerere namba ĩrĩa tũngĩenda nĩgetha tũhote kũgaya nayo. No nginya tũrĩcoka o thĩinĩ wa katiba ĩno na referendum. Referendum, nĩgetha tuongerere number of constituencies. Bwana Kĩhumo, ndaigua mheshimiwa ũrĩa aroiga, no my contribution kana woni wakwa thĩinĩ wa gũcenjia katiba nĩ njerere, tondũ katiba ĩno ũngĩrora ũrĩa yokire, ndiokire na njĩra yokire na kamũtugo karĩa tũkoretwo twĩ nako kaharo kaharo kũgucania. Nĩ ũkũririkana nginya referendum ũrĩa twatũraga tuga icungwa, amwe moigage atĩ icungwa nĩ irũrũ kwĩ irigũ. Nĩ ũrona debate ĩtakoretwo ĩ ng'ima. Koguo ũkona moimĩrĩra ma referendum icio na katiba ĩno. Tũigire nĩ tũmĩoe tu oro ũguo ĩhana. Na yekirwo makĩria nĩ andũ marĩ na marũrũ mũno atĩ makoretwo mahinyĩrĩirio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Moi. Koguo maũndũ marĩa maingĩ mekagwo marĩ ma kũhinga president ndakanoke, ndakanohe mũndũ kamĩtĩ, ndakaneke ũguo. Koguo maũndũ marĩa ma kindani ndani matiarorirwo. Koguo nĩ ihinda rĩega rĩa gwĩka ũgarũrũku thĩinĩ wa katiba. Na ndĩgekwo Tũtekũrora self interest ya mũndũ. Tũtekũrora kana nĩ Raila kana nũ kana nũ, tondũ acio niĩ ndĩmetaga temporary features. Nĩ temporary features thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũmũthĩ mekuo, rũciũ matirĩ kuo. Noguo nĩguo kũha. Koguo katiba ĩkĩrorwo ĩrorwo nĩ andũ sober, na to nginya ĩgĩe ngarama nene. Ona expert atatũ ana ti kuga atĩ no nginya ĩtinde ĩgĩthiũrũrũkio ũrĩa kwĩragwo atĩ ĩgĩe kĩrĩa mbeca icio nene. Na twehere kamũtigo karĩa tũkoretwo twĩ nako Kenya ga kwaga kũrora bũrũri, tũkeroraga ta ateti, atĩ mũthenya twaikia kura, mũthenya ũrĩa twaikia kura twanjagĩrĩria gwetha kura mũthenya ũyũ ũngĩ. Na nĩ ũkoragwo kwĩna ngucanio cia kwĩrwo IEBC, president arenda gũcagũra andũ ake, ũyũ arenda, tondũ rĩu kĩrĩa kĩrongoreirio nĩ 2027. Gũtige kũrorwo maũndũ mau. Na kaũndũ kau ga gũtuĩka tũrarora andũ no gatũikie irima tũtangĩhota kuma, tondũ nĩ ũkuona ta rĩu IEBC, mheshimiwa, na ngwĩciria nĩ wega mũno ta atongoria, as we stand now, Kenya constitution rĩna a constitutional government, ti thirikari ĩ katiba-inĩ, tondũ IEBC nĩ rũhonge rũgarantĩtwo thĩinĩ wa katiba atĩ no nginya kũgĩe IEBC, na gũtirĩ ona second ona ĩmwe kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na IEBC atĩ kũngĩgĩa mheshimiwa warĩkia gwĩtwo to Na nĩ kũrahurũkire. Ngai agĩteithie. Na nĩ kũrahurũkire. Kwahurũka ũcio rĩu sofa andũ aku matirĩ matirũgamĩrĩirwo na to mũjumbe ũngĩkua, tondũ ithuothe tũthondeketwo na thakame na mwĩrĩ. Koguo ona mũnene wa na ndĩrakiuga akĩehere, ona mũnene angĩehera, ũmenye tũngĩkorwo hatĩka-inĩ nene mũno, tondũ gũtirĩ andũ a gwĩkithia gĩthurano, na nĩ kamũtino kanene mũno. Na nĩ ũkuona ona ũrĩa andũ acio mahamũrithirio na marakara ma mũndũ anyita atĩ andũ makona hakiri ciĩna ũigĩrĩrĩku. Na ngĩcoka mheshimiwa hau agweta ũhoro wa kũgayania ũtongo, nĩ watho bwana kĩhumo ugaga indo nĩ ciao. Ta rĩu igoti rĩrĩ rĩa mheshimiwa, watho ũcio nĩ ugĩte nĩ rĩake, tondũ kũringana na acquisition ĩrĩa ahũthĩrire nĩ rĩake. Rĩu ũmũthĩ ingĩrĩo nĩ ngwĩtwo mũici. Koguo indo cia bũrũri, rĩrĩa mũrathiĩ kũgweta ũhoro wa gũcenjia watho, watho nĩguo ũgayanagia indo cia bũrũri, ũrorwo na njĩra ya ũigĩrĩrĩki atĩ mbeca itigage kũgaywo na kilomita, tondũ nĩ andũ makoragwo makĩ nĩ andũ nĩo ene bũrũri, ti kilomita. Koguo nĩ wega mheshimiwa no mũrĩrora. Na nĩ njũĩ ona gĩtarũ kĩa Mount Kenya ũngĩrona ũiguo rĩu gago ta icio cia CDF, nĩ ũkuona citizen wa Mount Kenya nĩ ta third rate citizen, tondũ aheagwo quota ya kĩrĩa ũrĩa ũngĩ araheo. Oho, thank you. Ndĩrenda ndĩmũcokie thutha, tondũ no nginya tũtirihe rĩu. Ndĩna ndagĩka 1. Eric, nĩ kũrĩ na demand ĩmwe ĩraheanirwo nĩ Raila Odinga, na arakorwo akiuga andũ arĩa othe maranyitĩtwo makorwo makĩrekererio. Then hena kĩũria kĩngĩ kĩrorio igũrũ rĩgiĩ andũ arĩa marathũkangĩirio indo ciao. Nĩ tũkuĩte Harambee Center na kũndũ kũngĩ kũingĩ. Ndeto ĩyo nayo atĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtangĩkĩrwo atĩa, Eric? Ah, hena ruo rũnene mũno atĩ he andũ atatũ maracokire gũkua nĩ ũndũ wa maandamano. Na wanjũria kĩũria kĩu, nĩ ngĩgwĩcokia na ũritũ mũno, tondũ no ũririkane Ruto akĩheana statement yake, aroiga maandamano metĩtwo ma peaceful, no kwarĩ na hooligan mekire atĩa, maingĩrĩire. That was his statement. Deputy oigĩte ithuĩ nĩ ithuĩ hooligan, no rĩu president arauga ũguo ũngĩ. No niĩ no njuge hooligan ndarĩ ithuĩ na ndarĩ anybody else. Hooliganism yanjirie na thigari, tondũ ithuĩ twathiaga peaceful demonstration. Mũthenya wa mbere Raila atwire twende na vitambaa nyeupe, tunapeperusha kitambaa tukitembea. Ithuĩ tuonire ndogo ya white, ĩyo nĩyo yarĩ kitambaa thigari itũikĩirie harĩa KICC, na hau nĩho maũndũ mothe mathũkĩire na andũ makĩambi kwaria na ũritũ mũno. Rĩu werĩ andũ mangĩarũrũnganire atĩa peaceful, mũcogothani e mũthigari? Na ngũrie, ngari ĩrĩa ya press ya Raila rĩ, Ĩkĩgũthwo ũguo yagũthagwo rĩ, nĩkĩ ngari yekaga? How would you get peace? Koguo mũndũ wothe wateire indo kana worĩirwo nĩ indo kana indo ciake kũiywo, no matwarire mateta ma, meke kĩndũ gĩtagwo legal issue mũ ũrĩa e haha, lawyer e haha, mathitange thirikari kana mathitange nginya borithi for compensation tondũ borithi nĩo macogothanire. Na wa kerĩ, Tũkĩrĩkĩrĩria. No nyende mũno commissioners arĩa a IEBC arĩa ana, tondũ marutirwo o ta ũrĩa lawyer kugaga na morũrũ maingĩ, there was no kĩhoto, macokio wĩra, twethe acio angĩ. Aya, nĩ twinĩkĩrĩrie rĩu nĩ tondũ wa mahinda. Na wakiri, ngwĩciria no ũtwĩre kana nĩ possible macokio nĩgetha tũrĩkie na mheshimiwa ndagĩka ĩmwe tu. Ah, ngwĩciria niĩ ta wakiri no njugire mũtaratara wa kũingĩra kwa ABC, ona ũguo ndaigua IPPG makiuga nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo IEBC Act ĩrĩa yugĩte ũrĩa itĩ cia IEBC irĩingagĩrwo na irĩrutithagio wĩra na ũrĩa mũndũ ariumaga. Ta wakiri no njuge watho ũcio nĩguo ingĩhota kuonania na nĩ wega ona kuga Cherera 4 na whatever, no mũndũ ekũrĩkia kũ resign thĩinĩ wa watho ũcio wa act hatirĩ room ya gwĩka atĩa, ya kũmũcokia. Koguo nĩ wega kuga ĩyo angĩkorwo tũrarũmĩrĩra watho na nĩ tũrauga rule of law ĩyo, hatirĩ na room ya gwĩka atĩa, ya kũmũcokia. Ya kũmũcokia. Thank you. Tũinũke, mheshimiwa. Niĩ ũrĩa ingĩongerera nĩ rĩrĩ, andũ arĩa manyitirwo mũno mũno, aheshimiwa Opiyo Wandayi nĩ anyitirwo, anga Junet, ndiũĩ anga nĩ ũrĩkũ wa kuma, anga senator gwĩciria kuma na kũrĩa Mombatha. Madzayo. Mathayo. Andũ aya manyitirwo marĩ harĩa maandamano-inĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ maiyire, gũtirĩ higa maikirie. Aya rekereria nĩgetha rĩrĩ twambe twarie. No mũitũ ũrĩa woimire agĩthiĩ kũrĩa mũgũnda wa Uhuru kana ũrĩa ũrathire na hũra harĩa B Center, na nĩ njũĩ nĩwe, na niĩ nginya mbũri icio rĩmwe rĩ, ndiũĩ kana ndaria haha ngũkiuma haha ngore rori ĩnjetereire haha ĩ, tondũ nĩ tũkĩũĩ mĩitũ ĩrĩa yaiyire mbũri ici cia Uhuru. Ona amwe nĩ tũmerĩte, niĩ mbũri ĩno ya Uhuru ndingĩenda hakuhĩ nani, tondũ mwaiyire kũrĩa mũgũnda wa mũtumia wa ndigwa. Koguo na tiga ti kwa Uhuru, nĩ kwa mama ngĩ kũrĩa na kwa kũu gwa Kenyatta. Maũndũ mau mekire rĩ, acio nĩ andũ magĩrĩirwo kũnyitwo tondũ nĩo maratũma ona mũndũ, tondũ mũthenya ũngĩ nĩ ũrĩkinya twĩke maandamano. Koguo nĩ wega gwĩciria ũhoro wa Cherera 4 ũrĩa warĩrio nĩ wakiri, tondũ nĩ meherire rĩ, na tũngĩgeria kũmacokia Eric rĩ, ũgũtũma tũgĩe haro ĩngĩ, tondũ nĩo mathire makĩehera na magĩtigana na ũhoro ũcio. Nĩ tũke twarĩrĩrie ũhoro ũcio. Akorwo nĩ wĩra ũrenda metherwo rĩ, tũtigũkĩhoya rĩu twakĩmaethere. Thank No you. No hoe ndagĩka ĩmwe njuge ũhoro wa rũirũ. Actually, maybe Pole second. pole, ndenda kuga pole nĩ and pole kwĩ MP King'ara, my biggest competitor, tondũ anjindĩte maita macio merĩ, na pole sana kwĩ ũrĩa ũhurũkire nĩ ũndũ wa gũthiĩ gwetha haki yake ya gĩthomo, na it's very painful. What I can say, how I wish tũgayanie rũirũ o ũrĩa kugaga nĩgetha gũkorwo na CDF maita merĩ kana matatũ, nĩgetha crowd ĩyo ĩ ta andũ marathiĩ ĩyo rĩu nĩ maandamano. O mũndũ ateithie nĩgetha o mũndũ aigue nĩ agĩa share na nĩ twagĩa na ũtonga wa bũrũri nĩ wagaya ũrĩa kwagĩrĩire. Ah, nĩ tondũ wa mahinda ndikũhota gũthiĩ na mbere na no nginya tũtirĩe hau nĩ tondũ wa mũtambo kwa mohoro. Thank you, ngatho cia mwanya. No tũgũthiĩ na mbere na ndereti ĩno rũciũ rũcinĩ, tũcemanie rĩkĩratha thĩinĩ wa tabarĩra ya rĩkĩratha kuma thinacara twĩna non season. Njĩtagwo Maina Kĩhumo, mũcere wa mbarĩ ya Mũtaĩ kuma kũrĩa kaunti ya Itaga, kaunti ya Murang'a. Ngai njega. Oh yes.